nĩ ngatho makĩria nĩ gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya na o ta ũrĩa ngũgũtarĩirie nĩ atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na seneta wa kaunti ya Murang'a nĩwe Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata. Mheshimiwa, ũhoro wa matukũ? Tikũrũ na hanini. Thikũ nyingĩ. Ũrĩ o kuo? Mũno. Thank you. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Asanti. Twĩ gũkũ. Nĩ ma we ndũngiuma gũkũ. Gĩciria nĩ watuĩkire synonymous. Nĩ mũciĩ. Na gũkũ kwa Kameme. Nĩ mũciĩ. Ya. Maũndũ maikarĩte atĩa? No tũthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Gĩkũyũ? No tũrang'ang'ana na Ngai ekuo nĩ ngwĩciria no he maũndũ of course tũngĩkĩenda magĩre tondũ tũtiugaga nĩ tũkinyĩte ho. Ithuĩ no mũhaka tũtũre na mwĩhoko tũkĩendaga ũgarũrũku na ũndũ mwegega ũrĩa ũngĩtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Na ndeto ũramĩona atĩa? Ndĩrona magathĩti-inĩ Gĩkũyũ no mũthiĩte na mbere na kueleweka kutangatanga 2022. We nawe ndũmenyekaga wĩ mwena ũrĩkũ? Ndũtwĩre point blank ũkoragwo mwena ũrĩkũ tondũ tuonaga wĩtagwo kucheza chini. He mũndũ wanjĩrire atĩ kabangati gũkĩra komerera. No, but on the other hand hakwa ndionaga he wega kũgayania Kenya. Group ici igĩrĩ hakwa in my own opinion ndĩrona nĩ possible cigayania Kenya. Tũmĩtaga na gĩthũngũ balkanization. Tondũ rĩu rĩ aya me mwena ũyũ rĩu igue nginya na tũkinye handũ ũkoraga Kenya mahĩtanirie mahuana ta mareka wega. Niĩ na meciria makwa niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩcokanĩrĩria Agĩkũyũ tũkĩgĩa na thayũ tũkĩgĩa na ũrũmwe tondũ hinya witũ tũtagĩkũyũ umanaga na ũrũmwe. Na rĩu tũkinyĩte level atĩ group ĩmwe mwena ũyũ group ĩmwe ũyũ kĩu ti gĩkeno gĩakwa. Na niĩ na meciria makwa ngona wĩra wakwa nĩ gũcokanĩrĩria andũ aitũ. Wĩra wakwa nĩ kwĩra andũ acio matikarũe matikarũmane matigetane mĩruna. Ĩyo nĩguo ngwĩciria meciria makwa no ũtongoria mwega. Ũtongoria mwega ti wa kũgayania andũ nĩ wa gũcokanĩrĩria. Na nĩ wambĩtie wĩra ũcio wa kũmacokanĩrĩria nĩ ũrĩ wamarĩria nĩ ũrĩ wamahũrĩra thimũ tondũ mararĩ Kĩrĩnyaga na arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ ũgakora no mbĩtĩka na kwaria cia 2022 mĩena yerĩ? Well, of course kwĩ harĩa hihi ingĩhota na harĩa itangĩhota. Tarĩu njuge ta kũrĩa gwitũ Murang'a arĩa nyonaga me mwena ũyũ na me mwena ũyũ othe nĩ arata akwa. Tarĩu kwa mũhuano let's say mũmbunge wa Gatanga nĩ njũĩ mwena ũrĩa agũaga but he is my personal friend. Rĩrĩa agĩa tarĩu tũrarĩ na event tũramũtwarĩte mathiko ma father in law sorry kũrĩa mwena wa Othaya. No mũhaka tũmũnyitĩrĩre na angĩgĩa na maũndũ Gatanga no mũhaka athiĩ. Same way mwena ũyũ ũngĩ kwa mũhuano my friend Didi kana my friend Alice kana ona my friend wa kũrĩa Maragwa nĩ arata akwa mũno. Koguo onao mangĩgĩa na maũndũ ndingĩaga gũthiĩ occasions. In fact nĩ thiaga ona kwĩ hĩndĩ twarĩ harĩa Keno hĩndĩ wa Maua arĩ na event organized ya kũhe andũ a bodaboda driving license. Koguo niĩ political philosophy yakwa tondũ o mũndũ nĩ arĩ meciria marĩa aroraga ũteti. Kwĩna andũ mendete gũthiĩ mwena ũrĩa extreme, kwĩna andũ mendete gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ extreme, no kwĩna arĩa wĩra wao nĩ gũcokanĩrĩria andũ. Niĩ meciria makwa njagĩrĩirwo ngĩcokanĩrĩria andũ ti gwakia mwaki kana gũkenerera rĩrĩa andũ mahuanire ta maragayũka. Niĩ macio nĩ meciria makwa. Tiga ngũtindĩke arĩa mararĩ Kĩrĩnyaga a Mheshimiwa Ndĩndĩ wa Maua mwena wa mararĩ kuo mũthenya wa ira Mheshimiwa Icũng'wa mararĩ mwena ũcio nĩ ũkuona mwena ũrĩa manyitĩte mbaru. Haya, Juma nĩ kwarĩ igongona mũthuri wa tuĩkaga mũthamaki kũrĩa Gĩthirioni Kĩmemia ũgakora Mwathi Rĩmuru ũkona na statement ĩrĩa maumire nayo nĩ atĩ ithuĩ tũnyitĩte mbaru na mũtongoria witũ nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Haya, na kwa mararĩ Kĩrĩnyaga function itanathio nĩ governor na deputy wa kũu Kĩrĩnyaga ĩrarĩ ya deputy ararĩ kuo deputy president. Ũraigua nao marauga atĩ ithuĩ tũrakuona deputy nginya 2022. Ũrenda kũnjĩra andũ aya maragayũkana ũguo andũ aya erĩ me haha igũrũ president na deputy me kĩndũ kĩmwe kana andũ aya marorire makĩona andũ aya nĩ magayũkanire na nĩkĩo magayũkanĩte o mũndũ na jeci yake? Kĩndauga ngũtindĩke. Kũgayũkana kwa president na mũnini wake ti ũndũ tũrĩ officially
ati tukero riu ithui tutiri hamwe na mundu uyu ni twanjia haro. Ici ni ndeto cia nginyanirio na koguo in my own opinion ndigwitikania. Waikia maitho kabere. Waikia maitho kabere. Warora me mweno na mweno uyu senator. No, ona gwaikio kana kugutikio ni na meciria makwa no mwaka tweterere tuigue mugambo. He mundu waugire kaundu kega no guo niguo ngoragwo ngira andu. Augi etagwo Ottoman Bismarck wa bũrũri wa German. Augire hindi no kwina iundu mundu endaga guikara etereire. Ageterera kuigua mugambo wa makinya ma Ngai. Aigua karuga ihenya anyitete gicure giake ombukite nakio. Kwaguo nie nginya hau tukinyite ndie ndiraigua mugambo wa makinya ma Ngai. Tweterere tondu so far tutiri turamenya no iundu cia ngunyanirio no iundu cia kwirwo nie ko ndorio. Tungira put more emphasis tungiraria maundu megie kahwa uria tukuongerera mbeca cia kahwa maundu ma macani ni urona bonus ni ranyiha uhoro wa bara citu tutindike uhoro wa mai maitu tutindike macio nimo maundu maya tugiko tugutindika no tikugaga ithu twithwa mwena uyu ithu turwa mwena uyu uguo tigutwara bũrũri witu na mbere macio nimo meciria makwa. Murang'a kwero atia? Murang'a no turang'ang'ana no turatindika aria Ngai agututindika. Niki ndiraigua kwina mai borehole tutire huko turenda mai ma ndaka-ini. Wewe senator na niwe wagirirwo gukorwo ugithondeka mawatho macio na gutetera especially ndoronire maguta ma turukana makiendio magithie nja bũrũri. Muregaga ona inyu gutindika bara ino ya mai nigetha igai riri ria mai njui ici Ngai amuheire ona kia mundu wa Murang'a akorwo ena mai handu ha mundu wa Murang'a akayage ni mai ithuĩ twithambaga na shawa mugithamba na karai. Nie nguga ni ria kumiria ngucanio igie mai macio ni twatindikire thirikari na nikio yetikire guka na project cigana na cigie mai. Kwa muhuano ungithii utare kundu ta Kiharu ria ndari member of parliament orukire kiu ndari MP wa Kiharu twatindikire project itago ya Gatango iria kuruta mai mwena wa mathia imatore haretagwo Gakurwe ria ndari kundenjiriirie no ndiraigua thaa ici ni hindi iranjiriria tone mheshimiwa ndindi akumikinyia okorwo ni ta kundu ta Kahuti he mai marutirwo rugongo ru magitwarwo haria twitaga Gitweku na mai macio magithondekerwo muberethi rumire Gitweku giuka kinya kundu ta Mukangu. Mai macio thaa ici ni mahuthagirwo no gutie kureko distribution. Ona to Kiharu even other constituencies Turugatanga Kariara we project ici cirari kuo nginya cirathiite kuhingurwo riu muthenya ungi iria mabanda wathi other constituencies hena project turatindika thirikari to ensure ni ciathondekwo. Nie nguga ni ndaiguire migambo ya gwetirwo ni governor hakwa na meciria makwa ngona governor arehe mai ni tunyu mundu gwitwo thirikari whether ni ministry kana ni PS arehe mai ni tunyu mundu wothe urarehe mai Murang'a ni agiri arehe netikirio tondu bata ni mai whether mareho ni ng'ania mareho nu nike mai moke no nike tutige kuona ta tungirehe ngucanio ati wendo agie kurehe mai aca whoever agirehe mai ona uria urehete na njira ingi nike mai moke mundu guteithika ni mundu wa Murang'a. Hakwa ndingiuga twike discrimination ati wendu karehe mai no bata no mundu mwothe guka attention ni twakinya makinya meri matatu tokorwo ni kioneki ati mai maria maingi me haria demu-ini na demu igwitu na tokorwo we wi PS wi kundu kwi ungikorwo na mugambo munene muno wa wigie mai maya me ndaka-ini cokeru gutwike urarehe borehole tokorwo iyo ni frustration ingicungiriria tuge tutirenda to borehole turenda mai maya maingi mathia Nairobi. Iyo ni point of course no mwaka tutindike PS tumwire of course ndukaume gite-ini giki utaenshuite andu a Murang'a ni mona mai koguo hau ni ndiretikania nacio maramwira ensure tondu gite-ini giki ni ensure andu ni mona mai but on the other hand still no agire rore ono ngiokothoreke borehole iyo no progress no thii wa na mbere koguo iyo ti issue in my own opinion twage gukwira ndugagikio tondu ni no age gwiko ware ma borehole sawa no na mare magi sure ri PS wi mundu wi munene muno ensure andu itu ni mona mai bata ni mai whether moka na njira eno kana moka na njira eno to ensure ni twathi na mbere tandu wa Murang'a ihana Kenya na ndoiga ihana Kenya ni tondu
Kenya kahinda-inĩ gaka tũraria cio 2022 ndĩraigua mbĩtĩka ya gĩtĩ kĩa ngavana ĩrĩa ĩ Mũrang'a Irũngũ wa Kang'ata, mũndũ ũgwĩtwo PS Wairagũ, mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Chege, no ũcio ũngĩ mũrĩ aigana? Kamau andũ tũgakoragwo ihenya-inĩ rĩu. Mũrang'a ĩhana Kenya 2022. Ndeto ĩno ĩikarĩte atĩa? Na ndĩrona mwanjia mbĩtĩka tene Mũrang'a yahota gũkorwo na siasa hiũ mũno. Wa mbere niĩ gũtirĩ handũ njugĩte he ũndũ ndĩrenda. Ũkĩgwetetwo kaingĩ mũno, we tiga kũgerera ngĩrĩre. Niĩ gũtirĩ, we wanaigua andũ no ũgwetete, tondũ ndauga nĩ ngwetetwo. Twaikara na athuri ona Kang'ata-rĩ, arĩ o ihenya-inĩ. We ndũrĩ watũgwetera, no tokorwo andũ aku nĩo maragĩkũgweta. Niĩ ndiugĩte handũ, gũtirĩ handũ thiĩte ngauga atĩ he ũndũ ndĩrenda, tondũ niĩ na meciria makwa maũndũ maya megiĩ no gũtuĩka gavana kana no, macio mothe one njũĩ Ngai nĩwe ki. Ona niĩ ngĩgathurwo gĩtĩ gĩa kanjũra, ngĩgathurwo gĩtĩ kĩa MP, ngĩgathurwo gĩtĩ gĩa senator, ti hinya wakwa kana ũge wakwa, macio nĩmo meciria makwa. Ti ndarĩ na mbeca iria nyingĩ mũno atĩ nĩgetha thurwo itĩ icio ciothe ndanathurwo, nĩ hinya wa Ngai. Koguo one no mũhaka andũ makĩrũaga itĩ icio makaririkana Ngai eho. Mheshimiwa, ũngĩtarĩrwo 2, 4, 6 nĩ ũmenyaga ĩrĩa kũrũmĩrĩra nĩ 8, 10. Ũgĩthurwo kanjũra, ũkĩrĩkia tamu ĩyo, tamu ĩno ũngĩ ũgĩtuĩka MP, ndwacokire MP-inĩ, ũgĩũka senator. Ngwĩciria nĩ mathabu macio ma 2, 4, 6 ona 8 nĩ gavana. Asa niĩ ndiugĩte. Ningĩ reke ngwĩre from my experience ya ũtongoria nĩ atĩ ũrĩa ũtuĩka gavana ona ti arĩa manjagia maũndũ thaa ici. Maũndũ macio mamenyekanaga wega kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ gũkorwo arutĩte, gĩtĩ kĩrĩa gũkorwo ũhetwo kahinda kau, kũmenyekaga mwaka wa mũico. Koguo niĩ hakwa ingĩra andũ tũtige ũteti wa o wothe, neke tũ put more effort. Okorwo nĩ ta niĩ tarĩu he watho ndindĩkaga kũrĩa Senate wa kuga gavana maheo mbeca nĩke mekĩre kĩgĩna fulani gĩthi kwĩ ward. Nona kĩrĩa ndĩmĩta Ward Equitable Development Fund. Kinyanĩtie hana. Watho ũcio nĩ wahĩtũkire. Tũkarũgama MCA. Watho ũcio nĩ wahĩtũkire Senate na ngĩcokeria ngatho Senate. Thaa ici wĩ National Assembly. National Assembly thaa ici ĩgĩtwĩtaga recess. Koguo group macoka nĩ makũ consider. Niĩ ũngĩhĩtũka njũĩ county citũ na ithi na mbere tondũ wa rĩrĩ mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo ward mwena wa Kĩgumo, mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩru kũrĩa Mathioya, mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo tuge Kariara Gatanga kana gwitũ Kĩaru, nĩ akwenda amenye ward yake mwaka ũyũ yaheo mbeca cigana nĩgetha akahota kũbanjĩtĩra kĩndũ gĩtagwo tũbara, kĩndũ gĩtagwo maĩ, tũtaraca harĩa macinani. Ti kuoya mbeca ciothe ũgacitwarĩra mũndũ ũmwe enyuike atĩ ona MCA fulani matuithanagia akaga kũmũnengera, ona kaũndũ fulani akauga ndikũmwĩka ũũ. Ona okorwo ti mbeca ciothe, no of course tondũ nĩ njũĩ ona katiba nĩ kiugĩte wega mũno atĩ executive wa county nĩ governor. No still nĩkĩ andũ a ward makamenyaga mwaka ũyũ tũrabangĩra mbeca cigana ũna. Ona okorwo mbeca itikuoya MCA atĩ personally, no, nĩ wega andũ mamenye ũguo, no nĩ allocation ya ward nĩgetha devolution yume harĩa center ĩingĩre kũrĩa macinani. Watho nĩ wahĩtũkire Senate, wĩ National Assembly, neke tweteretwo nĩ ũhoro gũkinya. No rĩu niĩ thĩna wakwa na mũtaratara ũcio, okay, ti thĩna mũnene, nĩ andũ ingĩenda kũigua meciria maku. Aya, ũyũ nĩ gavana nĩ acokerio tũbeca. Ũyũ nĩ mũtumia cianyu nĩ ciahĩtũkire cia Senate Asa ithuĩ tũtikoragwo na kĩndũ. Iria mwetagia cia kĩrĩa. Ithuĩ tũtikoragwo na kĩndũ. Senator ndarĩ. No nĩ mwetagia, nĩ ndirikana mwĩtĩtie. Reke ngũ explain rĩ. Ngwĩre atĩ mbeca iria senators metagia ti cia maendeleo, nĩ cia kũhingũra wabici. Tau na nyende kũkona wabici o kila mahali. Nĩ cia kwa mũhuano ya twandĩkĩrwo andũ metagwo auditors kana accountants arĩa mahota gũthiĩ kũrora mathabu ma county. Icio no mbeca. No nyita. No tũbeca. No ndũraheo ciaku. Nĩ arutie wĩra ũrenda ũmongererwo. No haithuru tũtirĩ twaheo. Na niĩ njuga andũ ĩmwe arĩa moraga. Mwakinyangĩirwo break. No nĩ andi maidaga. Ona cienda kwa gũka nĩ sawa. Tondũ nĩma
tutiage gukorwo tugiputi mbeca nyingĩ kũrĩ ofici cia recurrent na kembeca cithi kwĩ maendeleo niĩ ona ndirĩ ndauga atĩ nĩ ndĩrenda anything niĩ ndĩracokia ngatho na kiu tũheagwo njoke harĩa nyuma ũyũ nĩ gavana Senator Kĩmweheria ũcio nĩ agũthirwo bureki mũrũgamĩrĩri wa atumia nĩ arĩ kagĩna gake nĩ marĩ MP nĩ arĩ CDF ũyũ nĩ nake wodi Mheshimiwa Kang'ata nĩ amwethera tũnyamũ twake tũgĩna tũtũ tũnini tũikĩtio haha rĩ ti ũhoro wa ingo ya mũndũ kũigua arũgamanĩte watengeneze barabara kaita angĩcokio handũ hamwe mbeca ici ciothe kana mũkiuge cia MP cikiehere cicio cia MP ta igayano itwarwo wodi tũkorwo na mũtaratara mwega Mheshimiwa niĩ ndanakorwo member of parliament na ndingĩsupport CDF gũthira niĩ hakwa nĩ nyonaga CDF nĩ ĩrutaga wĩra na in fact rĩrĩa MP ena kagĩna na mũndũ ũgwĩtwo governor ena kagĩna ũndũ ũcio wĩ bata mũno tondũ nĩ mahuanaga ta mara compete na gũ compete kũu nĩkuo gũtũmaga bũrũri ũthiĩ na mbere tarĩu nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndarĩ MP ndathiaga ngekĩra gĩtawa nĩwona nake governor ona ndekĩra gĩtawa nake agekĩra ũndũ ũngĩ hau tondũ nĩ arona matawa macio nĩ mareka atĩ maruta wĩra so in a way no wega tu also in fact experience ya kumanage CDF ĩ bata mũno ona mũndũ wothe wagire gũthurwo governor niĩ na meciria makwa nĩ gũkorwo acavĩte as a member of parliament tondũ ũkĩmanage CDF maũndũ maingĩ ũmenyaga wa mbere ndiũĩ kana wanaigua contractor o wothe ũrutĩire CDF agĩkaya Aya, by the way. We wanaigua atĩ tũtirĩhĩtwo wanaigua tũtirĩhĩtwo ngoigua magĩkaya gavana ũkaigua ĩhĩ gwa county ndĩna mbeca cia kwĩnyitirwo tondũ ithuĩ MP ũndũ ũmwe twekaga ndũngĩheanire tender ũtainsuĩte mbeca ci thĩinĩ wa account koguo ĩyo nĩyo system ĩmwe governors magĩkwo implement ũraheana tender atĩa na gũtirĩ na mbeca atĩ ũraheana on the basis ya kĩndũ twĩtaga budget estimates umenye budget ndĩkoragwo atĩ mbeca ci thĩinĩ wa account nĩ mecirĩria atĩ mbeca nĩ igũtũmwo nĩ thirikari na ingĩ nĩ ũkũrogota thĩinĩ wa account no rĩu MP arĩa twana manjĩ mbeca cia CDF twensuaga ndũrahe mũndũ contract hatarĩ na kĩ na mbeca thĩinĩ wa hau na nĩ ũndũ wa ũguo ndĩroigua makaya thĩinĩ wa CDF na ũndũ ũcio wĩ bata mũno in fact niĩ nyonaga model ĩyo ya CDF nĩ ĩgire ĩreplicatwo kana ĩheanwo thĩinĩ wa account nĩgetha tũthiĩ na mbere tu he maũndũ twekaga na nĩ mateithagia andũ tondũ nĩ ndirikanaga kũndũ ta Mĩrira Kĩharũ kũndũ ta Kambĩrwa kũndũ ta Gĩkuũ kũu nĩ kũndũ kĩanda mũno na rĩrĩa ndarĩ MP ndahũthĩrire mbeca ciakwa na cia CDF andũ acio thaa ici nĩ marĩ maĩ kũndũ ta Mũcũngũca kũndũ ta Ndikwe in fact tũkĩhe andũ acio maĩ ina mana nginya twaheirwo ngerenwa rĩu ĩyo nĩ ya challenge-aga andũ akaunti tũkamera okay ũyũ nĩ MP ena kĩgĩna kĩnini mũno kĩa CDF inyuĩ nĩ atĩa mwĩkĩte angĩkorwo nĩ tũkũhota kũruta maĩ kuma Kongo-inĩ tũtware Kambĩra tũtware nginya Gĩkuũ mĩkawa thaa ici ũngĩthiĩ area ya Gĩkuũ ĩhingũrĩtwo nĩ andũ nginya factory ĩmwe ya avocado nĩ yahingũrirwo tondũ andũ acio nĩ monire maĩ na twekire ũndũ ũcio na CDF icio andũ nĩ mendaga kwĩyũria ĩnayo county rĩ nĩ itemi rĩrĩkũ ĩranyita koguo ina wega challenge county government kũ-ensure nĩ yatuĩka more accountable na nĩ ensure bũrũri witũ nĩ wathiĩ na mbere so from my own perspective CDF ĩ bata ndikwenda gũcomment mũno cia women tondũ ingĩenda cikomentwo nĩ arĩa macimanĩnja ndirĩ ndacimanĩnja menye impact yacio he mwananchi no ici ndĩra propose cia mũndũ ũgwĩtwo MCA ndirauga heo ndirenda gũci structure ta CDF in fact the original idea ũrĩa ndamĩplanĩte nĩ twamĩcenjirie ndaugĩte tũthondeke committees no nĩ tũreheririe tũrauga mbeca icio kĩwatho tũngĩcithondekera committee nĩ tũkuna watho na nĩ tũkũingĩhia bureaucratic costs koguo tũkiuga nĩkĩ cimanĩnjwo nĩ CEC in charge of finance koguo cirĩkoragwo yes ci moko-inĩ ma county executive but MCA na andũ arĩa me ward nĩo marahota gũ pinpoint kĩndũ gĩtagwo project cigwĩkĩka na MCA ingĩ makanja matirĩ na thĩna bata wao na ti mbeca maracontrol bata nĩ kaũndũ karekĩka harĩa mashinani that means every ward either MCA nĩ maraiguana na governor kana matiraiguana mwĩna mbeca cia ũthii wa na mbere wa ward yanyu ĩyo nĩyo philosophy ĩrĩa ũguo tũrenda nĩgetha tũ ensure
gutire wodi ona imwe ra discriminate na gutire wodi imwe taraigwa mbeca cia kindu gitagwo devolution gite kiu ni tungia guthokera muno na ndu maigua kiti kina mbeca ni mathia muno ni ndirenda tunyitanire nginya hamwe nawe na njira ya kuhurira thimu namba ciakwa cia thimu ni njui ni uraciona ona ningi kwandika SMS kugerera Facebook ona kugerera Twitter ona ningi SMS ya text ya kawaida ciothe twaranirie na kiuria kiria giothe ungienda kuria kana woni uria ungikorwo naguo rucine rwa umuthi ni turataririe andu na turarikia na he idea iratumire kuhiuha nini Murang'a ria kuratwikire kwina wodi igire ikurutwo mwena wa Kiharo cimundo mwena wa Kangema nigetha Kangema tondu ni ronekana ndikinyite ithabu ria andu aria magiriire ndikae kurira uguo we ni uikarite Kiharo andu acio ni aku otho Murang'a yothe ni andu aku no wiki haru muno ndeto yo na riciria riu rirendekithitio ni MP Muturi wa Kigano wa kuria Kangema ni undu ngirateithirie guthaitira Kangema ndikae gukorwo ikinino wa mbere njuge mai mathaumite Kangema na ni njikarite muno Kangema kwa shushu mwena wa Kirathe itura twitaga ria Kagiko niyo wodi yo tumitaga Muguru ward niyo nyitanite na Kiharu na niyo andu mara MP ndonire agipropose no my father accumate Wagu ward kurerwo tuthiru Kangema nie hakwa ingiuga neke maundu macio whether ward yo ni guthi kana ndiguthie maume kwi mundu ugitumwa na inji tithwe atongoria twagiriire gukorwo tukiuka na meciria ta macio neke maundu macio maume kwi wananchi but on the other hand ni ndrona tutigoko na bata wa gwika uguo ni ndirafu asif ritarire Kangema na mathia ni gukinya na mbeo na ndauga guo niki ungori agika mathabu uyuritie mathabu gatheti na nkabo ngihoire karatari gona atiriri uhoro wa kugayania constituency within wa kindu gitagwo article 89 of the constitution niyo yugite mutaratara wa guthukania kana kuongerera kindu gitagwo constituencies mihaka yayo na mundu urehetwo wira ucio ni IEBC na eretwo a consider kindu mareta population quota population quota itaragwo atiriri muingi wothe wa Kenya ugayanie na constituency 290 na beo kuona niyo ita population quota mwaka wa 2009 ndio twekire census a Kenya monekenia andu 38 million koguo ungigania na 290 constituency andu cio moka kindu 133 thaici tontra project population ni ku increase projection ni drone tutuko turi andu 45 million why twika projection kindu twitaga population growth paia panam andu marongerereka aigana o mwaka koguo ni ngika projection kuma 2009 na mwaka most likely tuko turi andu 45 million ungigania 45 million na constituency 290 ukuona kindu andu 150 iyo niyo gukorwo population quota at the constituency ciothe ciagire gukorwo either na andu 150 kana plus or minus kuringana ni heri aiko urban ogwika plus or minus 40 aiko gicagi na Kangema na mathia ci gicagi plus or minus 30 koguo ri ci 150 for instance aiko niyo population quota ri koguo mathia na Kangema cio ko na population ni andu tuge in fact the plus of minus ni 30% tigiri 30 atiki ni 30% koguo turaria 150 plus negative 30%. Kogo on average ugeka what is 30% of 150,000 shigoka about 50. Kogo Kangema na mathia cia ukona population ya andu 100,000. Nie ngona that number na ithi muno kumio na tondu waki ugitotara registered voter last time Kangema mari andu 48 na magana mathia mari 54,000 na magana koguo ri on average ugitua wiyuri what is the ratio ya one registered voter na the general population ati ugiamwikia kura imwe
Ugo project mundu uyu ngitoete kura itha mwana kana mundu uria ugienda kuoya. What is the ratio? All factors being constant. Wasiunite kila kindu. Kaingĩ ukora mwikia kura ni umwe na andu aya angi itha mwana kana mundu toire kura ni andu eri. Koguo me andu ngiri 54 ga suspect andu a Mathioya either ni andu ngiri 150. Nona kana ona tukiassume the ratio is 1:1 ni andu ngiri 100. Ndikana iteitha bure. Akatoka tuhethi. Koguo ni kumaanisha in short kange mana Mathioya. Ndeka ithabu riri oko ndihititie ni tuko twakinya. No mamungiona ithabu riri uria riandikitwo gatheti. Guku miena-ini ya gatheti. Hello. Hello. Kwana atia Njogu Njoge Jamba Kari. Nĩ kwega mũno ũhoro waku? Ti mũru. Mũndũ nũ? Mũndũ nĩ Danieli kuma Ndaka-inĩ. Aha. Ndamba ũngeithĩri seneta wakwa. Thank you brother. Na rĩu nĩ ndamba kũigua Njogu nĩ amba eheria gaturwa-inĩ ka ngabana nĩ ndatia kũmwĩkĩra mathabu niĩ. Rĩu nyambe njĩkĩre angĩ. Rĩu nyambe njuge atĩ Njogu. Kũmaka mũno. Nĩ ndĩraiguĩte atĩ no ha mũndũ nyambe njuge mũndũ nĩ kwĩyari tondũ nĩ yaria ndĩraitĩra mata. Nyambe njuge atĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ nĩ tũrarĩti nawe no na njĩra no kũmũrĩka ũhoro ũcio Njogu. Na ngũcokerie ngatho. Thank you. Njuge atĩrĩrĩ. PS wa Iragũ-rĩ. Siasa Njogu ciĩko ta siasa. Maendeleo meko ta maendeleo. Right. Tondũ tũtirĩ agwĩka siasa Njogu. Njuge PS wa Iragũ-rĩ. Nĩ tũtige kũhũra mũndũ atĩ tondũ nĩ ararehe project atĩ twĩragwo atĩ maĩ ma huko. No tũrie mau ma huko-rĩ. Ũcio we ũraiga ma huko enjete ma huko maigana atĩa. Mũthuri ũcio niĩ no ndĩmũcokerie ngatho PS tondũ haha mũrĩmo Njogu Njoge aheanire rori 3 cia mĩberethi. Then aratwĩrĩra project tũtũrĩte Njogu Njoge mĩaka 10. Ithia kuhoyo ikaga. Aratwĩra haha project tũrenda kũruta maĩ haha rũgongo ya milioni 20. Ya kũrĩma na tũtũrĩte tũhoete county government ĩkarĩma. Nyamũ Njogu Njoge gekagĩrwo gatheti atĩ nĩ tũhetwo mbeca na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. PS aratwĩra kau no kaũndũ kanini ndĩna bilioni 6 cia project ya maĩ ma Mũrang'a. Kĩoguo tuge siasa-rĩ ciĩko ta siasa ũthii wa na mbere wĩko ta ũthii wa na mbere. Right. Nyume hau he maĩ njuke he seneta. Seneta ndiĩ ndatiga mbara nawe tondũ niĩ ndĩmũragia medical yaku ĩtũraga kĩharũ hakĩma ndĩrĩ yaikũrũka Gatanga. Niĩ ndiĩ nĩkĩ na ithuĩ tũmĩrĩte gũgũthura ta seneta wa Mũrang'a. Kaũndũ kau ũgetiri tondũ nĩ ũratũbatara hĩndĩ ĩngĩ. Thengio Njogu Njoge. Kaĩ watuĩkire ndagĩtarĩ. Hello. Reke ngwĩte. Hello. Hello. Ũhoro waku Njeri? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ngoragwo rĩrĩ. Keno. Mwana wa Kĩmorori. Na rĩu-rĩ ithuĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Mangoto kana Kangangũ. Na ithuĩ nĩ tũkoragwo na thĩna wa maĩ mũno. Right. Na ningĩ tũgacoka rĩu haha raini ĩno njikaraga twahĩtũkĩirwo nĩ thitima. Na nginya MCA nĩ okĩte gũkũ na akĩona ũrĩa twarũgĩrĩra ithuĩ twarĩ raini-inĩ ya mbere. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ andũ aya tũtakoragwo tũrĩ a Kenya. Twahĩtũkĩrĩirwo andũ magĩtwarĩrwo arĩa matarĩ a thitima ithuĩ tũkĩhĩtũkĩrĩrwo. Rĩu ngacoka ngauga atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũtiũĩ MCA tũtirĩ tũmuonaga gũkũ. Seneta tũtimuonaga. Gavana tũtimuonaga. Nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno gũkũ tondũ gũtũra Dubai-inĩ na tũtikona thitima na andũ arĩa angĩ mahĩtũkĩra thitima ihĩtũka raini ĩno ĩngĩ-rĩ. Ũkwenda kũnjĩra mũikarĩre ũcio mũikarĩre ũigana atĩa Njogu? Atĩ ũgana itũra rĩrĩkũ? Kangangũ? Itũra rĩrĩkũ? Halo, ũgana itũra rĩrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Ũgereire ya Keno-rĩ. Ũhĩtũke Kĩmorori. Ũke handũ hetagwo Mangoto.
handu hakuhe na kanitha-inĩ wa Kethoreki harĩ ũrĩ na nĩngwenda we Njogu kwanza wape ũke gũkũ we wĩyonere nĩgitha ũigue complaints ĩrĩa tũrĩ nayo niĩ ndĩ cũcũ mũkorwo ndĩ na mĩaka 74 74 years old na kũndũ gũkũ nĩ twathuranira tũtirĩ tuona ũteithio ona mũthenya ona ũmwe bas koguo nĩ ngwenda ũke gũkũ nĩ tũgũcera na wĩra mũndũ ũcio mwĩ nake hau atĩrĩrĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria ũhoro wa andũ othe no matigage gũthuraga mĩena ĩmwe na ĩmwe tondũ tũtiguaga ũkangema mathioya kangema mathioya tũtiguaga ũhoro wa na bas ũcio nĩ areire thĩna ndĩna ũru mũingĩ mũno niĩ tondũ kwanja Kacio mwanake ingĩmũnyita no kũhũra ingĩhũra mwanake waku nĩ agũtũtarĩria na nĩ njũĩ nĩ akũmũririkana Mwangi we mwega Njogu nĩ kwega mũno niĩ njĩtagwo Mwangi investor we mwega nĩ kwega biũ ra investor mwena ũrĩkũ niĩ ndĩ wa kĩharũ rĩu kũrĩa mũciĩ tageithia mũndũ ũcio gwĩtwo seneta witũ hau thengio ndagĩrĩka rĩu rĩ niĩ ũhoro ũrĩa ngwenda kuga nĩ ũhoro wa maĩ ũcio kwendaga kuga ũhoro wa maĩ na nĩ athiĩ kana thimũ yake nĩ yatinia sawa reke ngwĩte ciugo cia gwĩtwo wa mbere twarie ũhoro wa medical camp na nĩ wega njambe njokerie maitũ o ũguo ngũgwetete seneta matiheagwo mbeca tũtiĩkaga maendeleo tũtithondekaga bara tũtithondekaga thitima ũcio nĩ wĩra wa MPs no nĩ ngũkĩaria na MP wa Mathioya nyone nĩ atĩa angĩka nĩgetha tũensure nĩeka maũndũ macio tondũ ũcio kũu nĩ Mathioya Asasore Maragwa mũmbunge wa Maragwa my friend ona MCA nĩ ngwaria nake nĩ my friend to nĩ ũrĩa angĩtindĩka county ndogo tondũ nĩgetha andũ makamenyaga role ya senator rĩmwe andũ aingĩ mati-understandaga ithuĩ tũkoragwo tũgĩthondeka mawatho Nairobi koguo nĩ wega andũ ma-understand role ya gĩtĩ gitũ gĩa senate na gũkĩgeria gũtwara mawatho marĩa magĩrĩire na nĩkĩo raigua ngĩtindĩka watho ũcio wa ward development tondũ korwo wĩho ona MCA nĩ angĩahota gũthiĩ kaũndũ ta kau ta rĩu rĩmwe ũkoraga ta rĩu nyonaga MC ũcio wa Keno nyonaga rĩmwe matiguithanagia na governor koguo hihi nona na gũthiĩ kũ-penetrate gwake kũrĩa county nĩ agũkorwo ena wĩra mũnene no korwo watho ũcio nĩ ũhĩtũkĩte gathĩna ta kau mwena ũcio wa Kangangu hihi nĩ angĩhotete gũcugurikĩra tondũ o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake no cio nĩguo wĩra ũrĩa hihi Ngai angĩteithia watho ũcio wa kũhĩtũkia ũkĩmũteithia atingĩrĩ na thĩna mũnene then tũrore kaũndũ gaka nderwo ga kũndũ gũgwĩtwo medical camp niĩ nĩ ndĩ foundation ngeragia onokorwo ndirĩ na kĩgĩna rĩ ũrĩa ingĩteithia andũ a gwitũ to gũikaraga Nairobi koguo ũgakoraga nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka njuge nĩ ngwenda kũgweta kwĩ ndĩ twarĩ kĩgumo tũrarĩ kuo nĩ mũthenya ũngĩ rĩu Kamũkabi harĩa primary ya Kamũkabi tũkĩhe andũ makondo tũkĩmathondeka kwĩ hĩndĩ twarĩ Gatanga no ti Gatanga ya rũgongo twarĩ harĩa twĩtaga Glary area ya nakũrĩa Kaguku na tũkĩmahe ũtungata ũcio kwĩ hĩndĩ twarĩ Makuyu kwĩ hĩndĩ twarĩ Kandara kũndũ gwĩtwo Rũchu kwanja area ya Gĩthumu nĩ mũrĩmo wa Gatanga ya mũthuri ũcio ndaka-inĩ no rĩu of course tondũ nĩ mbeca nini ciakwa na arata akwa no ndingĩhota gũthikira mahali nĩ cia kwĩyethera koguo nĩ hũmaga mũno koguo I wish ndĩna ũhoti mũnene hihi ningĩathirũka kũndũ kũingaingĩ na hote gũthiĩ na kaingĩ no rĩu nĩwona ndecokanĩrĩru kũhota gwĩka ũguo no ndĩmwĩre next one gũtwara Keno na ndware kũndũ gwĩtagwo Gatunyu nĩguo ndĩrabanga ndĩratũmanĩria andũ akwa morĩrĩrie venue koguo ndĩrenda tũtware Gatunyu na kũu nĩ Gatanga ya rũgongo then tuma hau tũcoke tũthiĩ kũndũ twĩtaga Keno tũheane ũtungata ũcio harĩa Keno nĩgetha tũensure bũrũri witũ nĩ wathiĩ na mbere koguo nĩ ngũtwara ngeragia harĩa ngũhota kila mahali nĩgetha tũensure Mũrang'a itũ nĩ twatwara na mbere koguo ica ikuhĩ nĩ ngũka mwena wa Gatanga no ngũthiĩ Gatunyu njoke thiĩ kũndũ gwĩtagwo Keno ngatwara Saturday na Sunday one day no rĩu ũmenye icio nĩ ũhoti wakwa harĩa ngũhota na supporters arĩa akwa maheaga makahe makondobia makahe kĩndũ gĩtagwo ndawa icio makahe mandagĩtarĩ nĩ goodwill no ona tiga rĩu nĩ ũguo rĩ no ndingĩrutagĩra andũ aingĩ mangĩikaraga o mũciĩ kũgai wĩra wa seneta nĩ gũthondeka watho na nĩma
no riu nie ngauga no ndigwikara uguo tu neke njethe giving back neke njethe kaundu kutungiteithia no ko ni mundu mwe kana eri ndathondeka ri no wega ona ko ni muone ndahe ndawa andu eri atatu mundu tuma nayo ri no twathiathia makinya meri na mbere of course ti kuga ati nio best solution tondu hihi ona county maundu macio ni devolved but on the other hand at least ukika kaundu kamwe kana twiriri uteithie mundu umwe he mundu makorofia akurie makorofia no progress but on the other hand ideally no wega tutindike institutions cia ko cigika maundu macio iria cio thaa ici no my friend wa ndakaini ni ndiuka hindi mwito magatunyu hihi next time tugathie mwena wa ndakaini tondu onao ni magitussupportire wega makorofia maya o mundu tondu ndaigua o Murang'a ni makorofia o mundu athie Murang'a wacera makorofia ni muthuthuritie mukona ti kwiru ici twarimithitio igacoka guturehera thina tukorwo na maingi tondu na gwitu njoro tuhandite well he gitumi makorofia turona me special tondu one makorofia maya maitu ni turarua na kindu gitagwo thoko ya China thoko ya China ndiari ho mbere na kwiru gutire kwi tuonete in export market no ino tuna export market ya bururi uria thaa ici wina andu aria ingi muno thi ngima wina andu 1.5 billion tu bururi uria urakura na ihenya muno koguo ri chances cia gutonga ni undu wa makorofia ciguru ningi Murang'a thiini wa Kenya ngima 50% ya makorofia mothe mauma kundu gwitagwo mauma kundu Murang'a koguo no mwaka tukimobilizaga andu aitu makurie makorofia tondu makurie makorofia ni turona hau niho hena potentiality wa muico ni ati antukia siu ni twakiaga thoko makorofia ni wagire tukimari no unlike kahua ati ndungi kamunya hau ukanyuite kana ona ki no makorofia ni kindu ona tungiaga thoko na tumari ni wethe ici kwina cancer na kindu kiega muno kimwe kirateithiriria kindu gitagwo kurwa na cancer ni makorofia tondu indo ici ingi nyingi ta cukari kana ki ni ithukagia bururi witu na igatuma andu makona mathina macio koguo ni wega tuensure twina kindu gitagwo makorofia ona mako me excess neke andu aitu meke ati mari makorofia tondu ndu cio wina bata muno ona thiini wa diet itu na bururi witu wa Kenya koguo ndirona thoko yo injuru kandu kau kangi ndaigua mwanake o Danieli agweta kegie mai ni ndra support ni ndimu wale marauga neke mundu wothe ungiuka atuhe mai atu ene maendeleo no ona uhoro wigie 2022 oguo njugire maundu macio mothe ultimately ni Ngai tu mugambo uria wigua ucio ni mugambo wa Ngai ucio ti uhoro umanaga na atiki neke maundu macio mekike tuensure ni twathi na mbere no uguo ucio agweta neke mundu uria concerned na ni member of parliament mena maybe MCA na thirikari ya county by the way issue ni yathondeka na hau tondu nikio county cia establish maundu mothe ndungikiriria MP na gathitima gakararia tondu kundu kuingi kwina thitima ungigwa andu matari na thitima andu matindikire ino etagwo last mile ikorwe kimani iyo under member of parliament ni diaria nake nyone uria ngikana ni njui ni ararora of course ni wega also ukandastanga nao members of parliament matingika maundu mothe na mwaka wa mbere nona niona CDF iri ratomaragwo no guderu kaundu koguo ri no ni ndikimoria tondu ni ndikimoria andu aria maroraga maundu macio tuone makinyitie wewe thiini wa Senate na inyu ni inyu mukuheana oversight kuri counties ni inyu mumurikite counties ciothe na ndirari uhoro wa county yaku ya Murang'a ndirari uhoro wa we senator uria uroraga senator cia maroraga counties ni urona hari maundu tungika nigetha utungata na devolution igacire tondu ndio niki ni njiguaga ta he kaundu gatithitie hanini uhoro wigi utungata wa counties kuri muingi wekuo in fact kwina gaps nyingi muno thiini wa thirikari cia county iyo ya mbere ni gukorwo tutiratwara mbeca kuria mashinani wega tondu ugakoraga aigi governors manyita mbeca maikaraga nacio matiendaga uhoro wa kuensure ni irathi kuria mashinani wa keri twagire wika oversight makajia rimwe guturuma ni ukuririkana hindi iria njiriga wikirio ciugo ciari ndito muno no riu nie ngiona tikihoto ati nyanjie kurumana na mundu
no riu ndingĩaga kũria ciũria nĩ ngũthiĩ na mbere kũria ciũria tondũ nĩkĩo ndathurirwo ona ndarumwo ona ndekwo atĩa but on the other hand ndigwĩciria nĩtwagĩrĩirwo tũ turn personal atĩ wanjĩke kwĩrwo we anga ũhuana atĩa ũguo nĩ mahĩtia tondũ wĩra wa senator nĩ kũria ciũria toguo ndorĩtie hĩndĩ ĩyo ciokĩte senate na ngĩhota gũ pinpoint kũndũ kũrĩa ndĩrona kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩkwo improvement na ndingĩtiga no mwaka thiĩ na mbere gũ pinpoint mahĩtia but generally ũguo ũraria ũhoro wa rĩu tũtwereire cia gwitũ rorete generally county nyingĩ citũ niĩ my own observation nĩ atĩ ũngĩturore andũ arĩa maumire tuge marĩ members of parliament magĩthiĩ magĩtuĩka governors mũndũ ta Oparanya for instance arĩ MP for the last 10 years urore the kind of work arutĩte Kakamega one of the thing nyonaga munyaka wa gũkorwo wĩ senator rĩrĩa ũrathiĩ na gũkũ nja nĩ ũgĩa na opportunity ya kuona county iria cirarutwo wĩra ũru na iria irarutwo wĩra wega na tarĩu nĩ ndathire ngĩona maũndũ maya mekĩtwo Kakamega ngĩkena mũno tondũ ndonire nĩ athondekete stadium ngĩona nĩ athondekete rami nĩ arekĩra rami na mbeca cia county very few counties ciĩkaga ũguo ngĩona nĩ areka tarĩu mũtumia angĩtuĩka mũritũ mĩeri 6 kamũira agĩte mwana aheagwo 2,000 gũka clinic o mweri o mweri the idea is andũ aingĩ kũu mathiaga kũrĩ andũ metagwo atĩa arĩa a mũciĩ baga midwives no rĩu nĩgetha kũrũa na acio rĩ andũ moke mekwo antenatal care aheaga atumia 2,000 no kono ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie kũ-ensure ciana nĩ ira-survive gũciarwo so ũkona interventions imwe ĩkĩte nĩ positive na nĩ maũndũ twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩlearn twĩ ta andũ a gũkũ gwa irio ici cia gwitũ na nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩmobilize andũ mathiĩ makĩlanaga nĩgetha county citũ cikorwo cigĩthiĩ na mbere of course tarĩu nĩndĩronire governor wa kũndũ gwĩtwo Narok ageka event ĩmwe akahũthĩra mamirioni ma mbeca tondũ niĩ ndĩ deputy chief whip rĩrĩa rĩũka ũndũ ũcio nĩ twĩmũria kũrĩa thĩinĩ wa senate nĩgetha tũ-ensure maũndũ macio nĩ mararorwo wega bũrũri andũ nĩ marakaya especially nginya arĩa ma-supplyire kũrĩ counties arĩa marutire mawĩra me counties mwĩ senate gũtirĩ ũndũ mũngĩka ũhoro wĩgiĩ mbeca icio tondũ mũndũ aheirwo kawĩra akĩhanyũka akĩoya rũni nĩ ũrarora pages iria tũrona cia auctioneers makĩanĩrĩra indo cia andũ mwĩ senate mũtirĩ na mheshimiwa Kuria thĩinĩ wa bunge nĩ ageretie gũtindĩka ndeto ĩyo inyuĩ mũngĩka atĩa nĩ andũ arĩa marutagĩra wĩra counties tondũ kũu nĩkuo kũrehete thĩna makĩria niĩ my own observation na meciria makwa thĩna umaga management nũ ũratongoria county tondũ o ũrĩa ngwĩrire county njega ndĩagĩrĩire kũheana tender angĩkorwo mũndũ ũcio ũraheana tender gũtirĩ na mbeca thĩinĩ wa akaunti ũkora akaunti iria itarĩ na ikaya nĩ arĩa mara-ensure kaũndũ kau atĩ itanahe mũndũ tender mbeca ciho tondũ tuĩka CDF ya manĩnjagwo ũka-ensure handũ hau hena mbeca no ndũkahe mũndũ o ũguo tu ũhoro wa pending bills tondũ nĩ cingĩhĩte mũno thĩinĩ wa county citũ ũcio umanĩte na thirikari ya county gũkorwo atĩ one nĩ reka project itauma budget-inĩ ũgakora governor nĩ athire handũ auga atĩrĩrĩ niĩ nĩ wega nĩ ciana nĩ gũthondekwo thukuru nyita ciĩtagwo roadside declaration nĩ athire handũ akauga aya nĩ mekĩrwo na nduma kĩ rĩu ũgĩthiĩ ũgakĩanjia wĩra na ũgathondeka budget ũgĩthiĩ kũrĩha ũkoragio mbeca ici rĩ ciumĩte kũ nĩwanyita ũndũ ũyũ rĩ umĩte kũ na ndĩ thĩinĩ wa budget hau nĩho mathĩna maraingĩrĩra na bũrũri witũ ũgacoka na thutha reke tũ-ensure mũndũ araheana budget arorete mathabu wega na ensure ta bũrũri witũ nĩ wathiĩ wega no rĩu twaga ũguo bũrũri witũ ndũgũthiĩ na mbere na thĩna ũcio wa gũkorwo kwĩna thĩna wa budget nĩ ũkũingĩha mũno na bũrũri witũ ndũgũthiĩ wega no tũthiĩte na mbere oro wega nĩ ndĩrona nĩ twandĩkĩirwo SMS itiganĩte mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Maina aroiga ũrĩa seneta matiganĩirie andũ a Maragwa region nĩkĩ tondũ ona Mwangi wa Iria oigire gũtirĩ kura na agĩkua matinga mendaga kwenja maĩ nĩ maregire gwĩkĩra rami tũrĩ anogu nĩyo nĩ mareke tũnyue maĩ mau mareta mahuko nĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Maina nĩwe woiga ũguo atwandĩkĩra kũgerera SMS
nĩ gũtũcokeria ũhoro wĩgiĩ gũtiganĩria andũ a Maragwa Ridge. Martin Karugo wa Kagwathĩ, hĩndĩ ya campaign Kang'ata nĩ okire Kagwathĩ, no kuma aingĩra ndirĩ ndaigua akiuga nĩ ũgũka kũmenya mĩtangĩko ya Wanjikũ. Gwitũ wondi ya Kahumbu maĩ nĩ ng'ano cia marimũ, nĩ atuonie na ciĩko ũrĩa angĩka angĩtuĩka gavana. Nĩ ndeto ya kuma kũrĩa mwena wa Kagwathĩ, kuma kũrĩ aya kama wa Wambu na Kĩaroiga Njogu mũrega mwena Mheshimiwa Kang'ata. Gwitũ nĩ Maragwa Mbombo-inĩ itũra rĩtagwo Mataka, mita nyinyi kuma Makuyu Road, na thĩna ũrĩa wĩ gwitũ no barabara na maĩ. Nĩ kama wa Wambu. Nĩ ndaigua mathĩna macio njuge o ũguo mwe ũcio gweta nĩ twagire gũkorwo tũgĩsupport icio ya kuga atĩ nĩke maĩ moke. Mũndũ wothe arehe maĩ rĩ ndagĩrĩire gwĩkwo atĩa, ndagĩrĩire gũkorwo akĩrwo atĩ no nĩke mũndũ wothe oka na hakwa niĩ hakwa, wetha nĩ borehole wetha nĩ kĩ nĩke gĩũke gĩthondeke andũ aitũ twĩncio nĩ meka atĩa nĩ magĩa maĩ. Koguo niĩ ndirĩ ũmwe wa arĩa marĩho. Njoke njuge hakwa nima nĩke twĩncio andũ nĩ mona maendeleo kũrĩa macinani na arĩa mehokeirwo wĩra ũcio, tondũ arĩa mena fund, tondũ augo gwetire senate ndikoragwo na fund, maybe tũrĩkinya handũ hihi tũrorerwo kana nĩ tũkũheo fund, tondũ nĩ ũkuona wananchi marĩ na expectation atĩ senate nĩ gũkorwo na kanyamũ na ndakoragwo. Rĩu ithuĩ tiga tũtindĩkire maũndũ macio na tũ support, tondũ rĩu ũcio ũra propose kũrehe maĩ nĩ agire support tondũ maĩ aremageria tondũ rĩu ithuĩ tũrenda o maendeleo. Ningĩ by the way nĩ wetha tũririkane project icio ciroka nĩ ũrĩa twatindĩkire thirikari ya Uhuru wa Kenyatta, tondũ nĩ twamwĩrire onokorwo nĩ ũrenda gũkua maĩ national government gũtwara Nairobi, ensure maĩ nĩ moka. In fact tũrĩ amwe arĩa twatindĩkire tũheo PS wa Murang'a, twarĩ amwe arĩa twatindĩkire tũkiuga tũheo PS wa maĩ, tondũ our interest yarĩ twagĩa na PS wa maĩ nĩ tũkũmona. Koguo rĩ niĩ for me nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo tũgĩ-celebrate, tondũ rĩrĩa twĩna PS hau ũguo arara maũndũ ma maĩ rĩ hau nĩho tũkũhota kũmũtindĩka nĩke atĩ na twĩncio nĩ twagĩa maĩ matũra maitũ. Koguo by the way ongerera ministry ĩyo to PS tũkoragwo nake, nĩ tũrĩ nginya CAS aumĩte Kandara ũrĩa Mheshimiwa Joshua Toro Winnie Gushu nĩ wa Kandara nĩ wa Kandara na nĩ tũcokagia ngatho ũguo twaheirwo na nona na PS bado no wa Murang'a. Koguo rĩ nĩ ona na Joshua Toro bado no atongoria aingĩ mũno thĩinĩ wa parastatal cia maĩ Murang'a mwena aingĩ mũno. Koguo in short andũ acio one of the brief tũmahete tũtatongoria heni andũ a Murang'a maĩ-inĩ na nĩ ũndũ niĩ nyonaga funny nĩ atĩ andũ a Murang'a makĩaria cia maĩ nĩ tondũ rĩu nĩ tũkũheana example nĩkĩ mũkĩheana cia maĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna maĩ marĩa maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na siasa iria nene na mbara nene nĩ cia maĩ mũtirĩ ndwakĩona naguo rĩu tũtingĩ blame thirikari, tondũ Uhuru nĩ atũheire atongoria aingĩ no maremwo wĩra rĩu no maremirwo no gĩtũmi kĩrĩa twa negotiate tondũ nĩ atongoria mathiaga kũ negotiate tũgathiĩ tũkaĩra mũnene ithuĩ tũrenda itĩ ici nake agĩtũhe CAS ũcio nĩ ta assistant minister agĩtũhe PS no nĩ araheire mũthuri ũngĩ aheo kwa irrigation chairman. Koguo rĩ bottom line nĩ atĩ acio rĩu nĩo magire matũtindĩkĩre twĩnsure nĩ twahota kuona project cia maĩ na gũthikĩrĩria tweiguĩra tha ithuĩ Agĩkũyũ Rift Valley tũtirĩ kanyamũ tũnengagĩrwo. Ta rĩu bara cia kwanyu mama cia rami inyuĩ nĩ mwaheirwo bara gũkĩra Kenya yothe. No ta rĩu ũngĩrora okorwo nĩ ta rĩrĩ no reke tũgũtarĩre ta rĩu Gatanga thaa ici kwĩna bara ĩrathondekwo harĩa twĩtaga kuma Njogo wambate bara ĩyo kuma Njogo wambata na bara ĩyo ũkumĩra harĩa Gatanga twĩtaga Kĩgio umĩrĩre nginya ti Ndaka-inĩ tumĩrĩre nginya gũkũ gwa Peter Kennedy gũkũ twatwarĩte mami wao nĩwona Kĩrwara. Aya okorwo nĩ ta Kandara nĩ ũkuona he bara ĩtagwo Karũgia yambatĩte nginya Gaicanjirũ. Okorwo nĩ ta Kĩgumo wathiĩ handũ twĩtaga Kĩnyona he bara yathondeketwo kuma Gatũmbĩ ĩgakinyio hau rũgongo. Rĩu thaa ici ĩrauma Ngoda yambate hakuhĩ nginya Boro. Okorwo nĩ ta Kĩharu
kwĩ bara ya Kambĩro ĩthondeketwo, kwĩ bara ya Mũgoiri wa Tĩri ĩthondeketwo, okorwo nĩ ta mathio aya same way. Koguo in short niĩ hakwa ngauga niĩ thirikari ya Jubilee nĩ ĩgeretie gũkĩria andũ a gwitũ Mũrang'a. Of course ona atongoria tondũ kwĩragwo kwa mwaria rĩ kwa mwaria gũkiura ĩ kwamũkiri kwarire tene. Koguo leadership ya Mũrang'a nĩ ĩkoretwo ĩgĩpush nĩ wona tondũ rĩu reke ngwĩre one thing njũĩ president nginya angĩũka auge ũndũ nĩ ũgwĩkwo, atongoria mangĩaga gũthiĩ gũpush tũtingĩthiĩ handũ. Koguo also leadership nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ mawabici, tũgathiĩ tũkona minister, tũgathiĩ tũkona atongoria a maĩ, tũgathiĩ kũndũ ta rĩu bara nĩ tũtindĩkĩte mũno tukauga no ensure andũ a Mũrang'a nĩ marona bara ici, nake Uhuru aka ensure nĩ yahe andũ acio bara, na tũtikuga nĩ irĩkĩte ciothe aca no tũgwĩtia bara ingĩ. Ta rĩu rĩrĩa arokire mathiko ma mami wa Peter Kenneth na thutha ũcio gũka Mandemethi nĩ twarũgamire tũkĩmũhoya bara ya kũndũ gwĩtagwo kuma Ndaka-inĩ na mũrĩmo ũyũ wa Gatanga ĩringe kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua, na bara ĩyo nĩ ĩrathondekwo ya Njabi-inĩ nĩ yaugire nĩ yatũpromisire atwĩra Mau Road ona nĩ gwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩu ĩringaga kuma Gatanga yani ĩgereire mũtitũ-inĩ ĩkomera nginya Kainyainĩ nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Mathioya. Koguo rĩ nginya ĩgoka nginya Kĩgumo mwena wa Kangarĩ. Koguo maũndũ macio nĩ mamwe ma marĩa tũrarora ma gwĩkĩka tũensure nĩ gwathio na mbere. Koguo ithuĩ twĩ ta atongoria Mũrang'a no tũgũthiĩ gũtindĩka thirikari tũensure Mũrang'a nĩ agarũrũka. Ũkĩrĩkia nĩ Kenyatta na Kang'ata, nĩ Kenyatta na Kang'ata thabarĩ hana atĩa Kenyatta na Kang'ata, kwĩna mwĩhoko? Kwĩna mwĩhoko na ngacokia ngatho nĩ mũtongoria wa bũrũri ũguo aheire gĩtĩ Senate tondũ tiga nĩwe ndingĩonia gĩtĩ kĩu kĩa deputy chief whip. Ona guo kire ũhiki wakwa nĩ njokagia ngatho tondũ ti kũndũ kũingĩ athiaga. Koguo njũĩ kwĩna mwĩhoko. Of course president amba kũrũa na corruption, tũka expect arũa na corruption bũrũri-inĩ ũkũthiathia na hau na mbere na tuone gũgũthiĩ atĩa. Ndacokia ngatho. And God bless you. Nĩ gũgwĩta no goka tũrĩ gwĩtaga kaingĩ ona kũmenyaga mariboti ma kaunti ya Mũrang'a kũhana atĩa. Thank you. God bless you. Wangeci nĩ agũkorwo agĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu na nĩ agũkũrehera ndeto nyingĩ abangĩte. Niĩ ndĩrĩcoka na andĩki a mohoro kuma kũndũ na kũndũ, ndũgathiĩ handũ, ikara o mĩtambo-inĩ ya Kameme TV.